Hĩndĩ ĩrĩa ũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩngĩ mũndũ nĩendaga kũhoya neema na gũtũrania na andũ matiganĩte. Ngatho cia mwanya kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wathĩka na hatakĩrĩ nganja ĩrĩ ho nĩtwacokeria na ikereka ritũ rĩa gatatũ arĩ rĩo menya mũini waku. Na rĩu hatakĩrĩ nganja ĩrĩ ho rĩrĩ ikereka rĩgũkorwo rĩgĩtũtihĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria ya kiumia gĩkĩ ya igagũrĩro na nĩ tũkoretwo tũtirithanĩtie nawe ũũ wega. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩ na mũini wa kũrĩa egũkorwo agĩka kĩndũ gĩtagwo introduction agĩtwĩra etagwo atĩa, ambĩrĩirie thabarĩ yake ya ũini atĩa, tondũ no mũini na no mũhunjia na makĩria tũmenye akĩhunjagia na kanitha ũrĩkũ. Maũndũ macio mothe niĩ wanjũria no nemwo nĩ gũkũria, no rĩu nĩkĩo e haha na kĩũria kĩothe ũngĩkorwo nakĩo no tũtũmĩre kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV. Karibu sana. Asante Kwero sana. atĩa mchungaji? Ah, mi niko salama. Yes. Niko sawa Aha. na nimeokoka. Umeokoka. Yeah. Geithia mwĩroreri witũ Eh. umwĩre rĩtwa rĩaku tuanze hapo. Okay, thank you muno mwiroreri wa Muthingi TV. Ha marĩtwa makwa nĩ Evangelist Bernard Irũngũ. Yes. Ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na twana twĩrĩ. Yes. Nĩ wa gwĩtambũra. Wĩ mũthuri wa mbere. Wa mbere ndĩ mũthuri. Ĩĩ, wa mũtumia ũmwe. Wa mũtumia ũmwe. Correct. Na wa twana twĩrĩ. Wa twana twĩrĩ. Ĩĩ. Hau nĩ hega mũndũ akahinya tondũ no menya athuri nĩ marĩ atumia angĩ. Ĩĩ, angĩ a kando. Na nĩ makĩragwo acio matiendeka na mamenye mũno. Karibu sana gũkũ kwa Muthingi TV mũndũ gwĩtwo Bernard. Asante sana. Na nĩ weka wega nĩ wakwĩta wĩ mũhunjia na wĩ mũini. Twambĩrĩrie na wĩini. Yes. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Bernard anjĩrĩirie thabarĩ yake ya wĩini atĩa? Okay, mũndũ ũgwĩtwo Bernard Irũngũ thabarĩ yake ya wĩini yambirie o thĩ mũno. Wĩini wakwa kana gĩambĩrĩria wĩini reke njuge nĩ ihinda rĩakinyire rĩa Ngai rĩa gwĩ tondũ ndiaciarĩtwo ndĩ mũini. Good. Gwitũ gũtirĩ mũini, niĩ nĩ wa mbere mũini. Ah. Aha. Kĩo no ngakenera Ngai, Ngai angĩũka akĩnduga na kĩheo kĩu. Yes. Nyambe njuge itũra rĩa gwitũ kũrĩa nyumĩte, no gwitũ gwĩ Kangĩma, gatũra kanini getagwo Kĩrĩmĩga. Haya, wĩ wa Kangĩma? Ndĩ kũrĩa Kangĩma. Kũrĩa Mũrang'a? Kũrĩa Mũrang'a. Eh. Ngauma itũra rĩtagwo Kĩrĩmĩga. Hau Mĩhũti ũguo. Mĩhũti ndahona. Nĩwahona Mĩhũti? Ĩĩ. Rĩu hau hetagwo Kĩrĩmĩga ikũrũka na hau kĩanda. Ndahona. Kũrĩa kuo thomeire, thomere thukuru ĩtagwo Karung'e Primary School. Ngĩũka ũguo, o harĩa Ngai akinyirie gĩthomo gĩakwa. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩgeteka na njĩra Hau yothe. naho. Aha. Hau wauga thutha. Yes. Koguo rĩu wathomera kũrĩa mwena wa kĩ mwena wa Wa Karung'e. Kũrĩa Karung'e. Karung'e Kaunti ya Primary. Murang'a. Kaunti ya Murang'a Mathioya. Ũgũcoka atĩa rĩu ũke mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi? Okay, ndiokire mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi oro ũguo. Twarĩ rĩu mwaka wa two Twarĩ ũhoro wa mwaka, twarĩ ũhoro wa mwaka wa 1998, Aha. 99, Yes. 2000 tondũ ndĩ kũu mũciĩ rĩu hĩndĩ ĩyo. Julius no arĩkĩtie gũthoma ehe. Producer wakwa ndiũĩ kana. Rĩu kĩrĩa hau kĩo rĩ. Yes. Reke tuge Nairobi gũka wega gũka Nairobi rĩ, ndaingĩra 207. Tondũ ndarĩkia cukuru rĩ, tondũ ndakinyia class 7. Nĩ ndathiĩ mawĩra ma Saba Boy. Kũruta mawĩra ma mĩgũnda, kĩ yothe. Kuma hau ndarĩkia mawĩra ma mĩgũnda rĩ, ngĩcoka ngĩingĩrania na ikundi nyingĩ. Itarĩ njega. Hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra around mwaka wa 2021, 23, mpaka 204 hapo. Ngĩingĩra, hĩndĩ ĩyo ndĩ o gĩcagi, ngĩingĩra maũndũ ma ũrebi, maũndũ macio mothe. Oi, nĩ ũgũkinya tuke rĩu nginya mũrebi? Niĩ thigara ndambia kũnyua ndĩ class 4. Atĩa, atĩa? Ndambia kũnyua ndĩ class 4. Thigara ũguo. Thigara ya, thigara, thigara ĩrĩa twĩtaga thigara. Thigara ĩrĩa twĩtaga thigara. Nĩkĩ gĩgũtũma wambie kũnyua thigara wĩ class 4? Nĩ andũ arĩa ũracera nao. Peer pressure ya andũ arĩa Peer pressure andũ ũracera ũracera nao. Rĩu niĩ ndambia kũnyua thigara ndĩ class 4 rĩ. Kĩo no ũkorwo wambia oro hau hanini. Ndoka, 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 ndoka. Ndauma cukuru. Ningĩ ndaingĩra gĩkundi-inĩ kĩngĩ kĩarĩ famous, kĩarĩ famous mũno ta hĩndĩ ĩyo. Ya 2 3 2 4. Ndaikara hau. Ĩĩ ndakinya handũ mwathe ndaigua roho nĩ anjĩra, ah, ah. Reke ndigane na ũndũ wothe. Rĩu niĩ gũka Nairobi gwakwa, Yes. ndokire 207 nĩ 2007. Ĩĩ, nĩguo ndokire Nairobi. Nĩguo ũkire mũciĩ mũnene wa Kenya, Wa Nairobi. Kenya. Na rĩu nĩkĩ gĩatũma ume Murang'a ũke Nairobi? Okay, ũtũme nyume Murang'a, nyume Murang'a njũke Nairobi. Ndoka gwetha waramu, toka tũkundete mũciĩ-inĩ. Na handũ harĩa ndĩ mũciĩ rĩ, nĩ ndaigua ndiganĩrĩte gũkorwo ndĩ hau. Tondũ reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere. Yes. Karĩs, niĩ nĩ niĩ gwitũ nĩ ndĩ Nairobi acio angĩ me gĩcagi. Good. Kĩo ngĩkora tũgũtũra maica ma haha ithuothe ma mũciĩ. Gũtũra handũ hamwe. Gũtũra handũ hamwe. Yes. Niĩ ngiumĩra ngĩũka Nairobi. Ndoka Nairobi, ndoka ndaingĩra wĩra wa mũkawa nĩguo ndokire. Yes. Na mũndũ wanyandĩkire arĩa ciringi 2,000 per month. 2000 shillings. 2000 shillings ora ndakoma mũkawa-inĩ. Ũguo kwambia ha? Rĩu rĩu ndũthikĩrĩrie. Ĩrĩ ndakoma mũkawa-inĩ, ngĩikara ngĩruta mĩaka 2. Nikakasirika ngiuga ĩhĩ. Cigana nĩ cigana? Cigana cigana. Nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga nginya rĩrĩa ũkanoga. Nginya rĩrĩa ũkanoga. Yes. Nĩguo Jakubu erirwo nĩ ngakwaũra. Yes. Mũtĩ wa ngingo. Hĩndĩ ĩyo ũkahota kwĩyaũra. Good. Ngĩingĩra handũ ngiuga ĩhĩ. Ndigũikara rĩngĩ. Ngĩingĩra wĩra wa hũka. Rĩu ndakweherwo wa 2010. Ndahũka. Koguo waruta wĩra wa mũkawa 2007 2008 to the 8 2009 nĩguo ndaingĩrire hũka, sorry. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũraheo mũcara wa 2,000 wa 2,000. Ũreka atĩa naguo? To wa gwĩcokania hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia. Rĩu niĩ mũcara ũcio ndacokania ngacokanĩrĩria na ngacokania kahora o kahora ngĩingĩra field ya hũka na Ngai agĩtwarana hamwe nani. Tondũ ndaingĩra field ya hũka hau nĩho Ngai okire kũhe kĩheo kĩa wĩini kabisa. Good. Na sorry ngĩhonoka ngũcokia thutha hanini. Ngĩhonoka ndahonokire 205. 2005. 5 nĩguo ndahonokire. Yes. Na ũrĩ ũkũrĩa. Ndĩ ũkũrĩa macinani. Yes. Na ngĩhonoka rĩ ndakoretwo hĩndĩ ndarĩkia ndĩ mũrebi mũno. Tondũ hau nĩ ũtũrire wambĩrĩirie kũgucia thigara wĩ class 4. Ndĩ class 4. Koguo kĩngũrie kĩũria gĩkĩ. Nĩ wakinyĩte handũ ũgatuĩka addicted. Tondũ rĩu nĩ wakinya handũ no nginya wambie kũingĩrania na ikundi itarĩ njega. Nĩ gũkiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩguo wone mbeca icio cia kũnyua rĩu ũranyua rĩu nginya njohi. Nĩ gũkiuga atĩ mwĩrĩ waku nĩ wambĩtie kũmenyera. Nĩ wamenyerete. Tondũ niĩ thigara ndarĩ addicted kabisa, nĩ ndamenyerete biũ. Tondũ nĩgetha njũke gũka itua rĩa gũtiga thigara rĩ, nĩ ndambĩtie kuga ĩhĩ ndambia kũnyua mbakĩ rĩu ya maniũrũ rĩ, ngaigua ĩhĩ nĩ ngũtiga thigara rĩu. Na ndatiga mbakĩ ya maniũrũ ngĩgũcokerera thigara. Rĩu hĩndĩ ĩyo yothe ũcio ndĩranyua nginya icio bangi na andũ. No kĩrĩa gĩatũmire ndige maũndũ macio mothe, ndahonoka mũng'aro ũgĩthira. Mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ akoretwo ambĩkĩte kambĩini nditũ mũno ya gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo makĩhũrana na ndawa ici cia kũrebia. Na andũ ta aya nĩo tũkoragwo tũgĩikaria thĩ na ũkaigua rũgano rwao. Na hatakĩrĩ nganja ĩrĩho mũndũ ũgwĩtwo Bernard Irũngũ nĩ kĩndũ tũngiuga nĩ testimony ya atĩ onawe ũkoretwo ũrikĩte ũnyui-inĩ wa ndawa ici cia kũrebia, ũndũ ũcio no ũhotekeke na kwĩrĩkanaga atĩ handũ hothe Ngai arĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga. Koguo no kiugo kĩngĩ kĩu na nĩ ngũkwĩra kana ingĩiyĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, nĩ watiga rĩu njohi, tũcokererie. Ĩĩ ndatiga njohi. Niĩ ndatiga kũnyua njohi ndahonoka rĩ. Yes. Mwathani agĩciara ũhunjia thĩinĩ wakwa. Aciara ũhunjia thĩinĩ wakwa rĩ, ndathire kũhunjia kanitha wa Independent. Waidi. Waidi. AIPCA. AIPCA. Nĩguo njiarĩirwo ngabatithĩrio. Tondũ niĩ mũthingi wakwa ndeirwo mũthingi wa Ũkristiano. Wa Ũkristiano. Kĩo no kwĩte ndeteaga. Nĩ tondũ wa company wa ciana nayo. Correct. Rĩu hau nĩ ndambia kũhunjia, ndatungata Ngai, ndatungata Ngai, nĩho ndoka ũndũ ũmwe gĩcagi ndoka Nairobi. Ndoka Nairobi ndoka ndajoini kanitha wa AIPCA Bahati Gathindũrũ. Haya. Gũkũ Bahati Nairobi. Yes, ndĩrawona. Ndajoini kanitha wa Bahati Gathindũrũ, ndakorwo ndĩ mũyuthi mũrũmu. O ngĩruta mawĩra makwa ma hũka. Ndoka nginya kũruta 2011. Nĩguo ndarutire wĩra wa hũka ndarĩkia. O hau ngĩruta wĩra wa hũka rĩ, ngũkĩgĩa na vacancy thĩinĩ wa kanitha wa Indi wa kũruga cukuru. Nĩ ũrĩ cukuru. Ngĩ apply, ngĩandĩkwo kuo. Correct. Ndandĩkwo kuo, nĩho ndokire rĩu kũingĩra kũrekondi rwĩmbo rwakwa. Ndonire rĩu tũbia ingĩhota kũrekondi rwĩmbo. Nĩho ndarekondire rwĩmbo rwakwa 2012 rwa mbere. Nĩ watigana na wĩra wa mũkawa, waingĩra hawking. Ndaingĩra hawking. Hĩndĩ ĩno ũreka hawking rĩ, gũtirĩ ndawa rĩu ũrahũthĩra. Gũtirĩ ndawa ndĩrahũthĩra. Ndũranyua thigara, Ndiranyua kĩ, ndũranyua bangi, bangi ona kana njohi. Kana njohi. Process ĩyo yahanaga atĩa? Nĩ wacemanagia na challenges? Ĩyo ya hũka? Yes. Challenges ndũkwaga nyingĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩu no wambĩtie kuona ngũcokie thutha. Ũraikara ha? Ũraikara? Ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Kĩambiũ. Gĩtagwo kĩnjinji gĩa Kĩambiũ. Hĩndĩ nĩ heaga kĩnjinji waigua waikara ũguo. Nĩ waigua cietagwo toilet paper. Wĩikarĩte ũguo ĩrahiũrio ũguo. Ũkaigua hua. Ũkaigua mabati magambio. Pa! Kamenya rĩu kĩroko gĩũkĩra. Gĩgũkora kĩ hau mũrango-inĩ. No ndũngĩahoti tondũ nyũmba hĩndĩ ĩyo ndĩrenda kanyũmba ga ciringi 800 nĩgetha hote gũikara. Haya. Nĩ wandĩkwo wĩra nĩ kanitha wa Idi. Wa Idi. Wa kũrugaga thukuru na nĩ wambia kuona tũbeca. Horera hau. Kũrĩa mũciĩ maũndũ mahana atĩa? Mũciĩ maũndũ no nĩ ndegemwo Nairobi tondũ mũkũrũ nĩ arenda at least ndĩmwĩkĩre kanyamũ. Ngaigua ithuĩ tũkoragwo tũrĩ anake atatũ gĩcagi gitũ. Nĩ niĩ ũrĩa mũnini. Yes. Na reke tuge ũhoro wa gwitũ rĩ, itũ rĩngĩonanirio thĩna kana mũciĩ ũngĩonanirio thĩna rĩ, nĩ witũ ũrĩa nyumĩte. Yes. Wĩtagwo kwa Njoki wa Gathage. Ona ngĩrĩ mũthikĩrĩria tondũ Njoki na thikĩrĩria ngũmorete nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa mũthingi, a mũciĩ no marute wĩira. Nĩ kũngĩonanĩrĩirio nĩ gwitũ. Tondũ niĩ kũrarĩra ĩyo yarĩ kawaida. Yarĩ kawaida. Kĩu nĩ ndoka Nairobi. Aya angĩ othe marĩ gĩcagi. Marĩ gĩcagi. Nĩ ũreciria kũmarehe mũciĩ? Na gũkũ Nairobi. Na gũkũ Nairobi rĩ. No rĩu nawe mwenyewe. Rĩu maikareha. Good. Maikareha. Kĩndũ nyambe njikare at least ndũgame na ngĩe kwĩha na ndĩragĩthũkũma huko ũguo ngathiĩ ngona kanyamũ ngatũmaga gĩcagi tũrĩa tũgĩgaikara na tũgakahota gũgĩthondeka atĩ ngagĩa gakuo kega. Rĩu nĩ maica marĩa ndatũrire mothe ma ũhũka. Tũcoke haha wandĩkwo wĩra. Ndoka ndandĩkwo wĩra. Hau nĩho rĩu maica mambia gũcenjia. Good. Maica mambia gũcenjia tũbeca rĩ. Ũrĩ o kanitha-inĩ wa Idi. Ndĩ kanitha wa Idi no kũo ndĩratungata. Ndĩ mũyuthi. Hĩndĩ ĩyo ũratungata o wĩ mũyuthi. Hĩndĩ ĩyo ndĩ mũyuthi. Hĩndĩ ĩyo ndiambĩtie kũina. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mũyuthi wa kanitha. Kĩmwana gĩa kanitha gũtuĩka kũina harĩa mbere maũndũ macio mothe. Ndaruta wĩra ndona tũbia. Hau nĩho ndoka kũrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere maica mambia gũcenjia. Rwĩmbo rũu ũkũrwĩta atĩa? Rwĩmbo rwĩtaga Kĩara-inĩ. Kĩara-inĩ. Yes. Tondũ ngorwo ngĩaria ũhoro atĩ ndanamwĩra Jehova no andathime nĩ tondũ wa harĩa Ngai andutire. Kũrĩ andũ monaga atĩ tangũgĩkinyanĩra kwa Njoki kũgĩa na mũini. Kũrĩ monaga kwa tangũgĩkinyanĩra kũgĩa na mũhunjia. No nĩ marutaga ira testimony atĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte thĩinĩ wa ndungata ĩmwe. Good. Amwe ona ndaikia Facebook nĩ ũrĩa maũndũ akwĩra makĩandĩka nĩ ma ũrĩa Ngai ũrĩa mũndũ ũrĩa Ngai angĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka angĩkorwo nĩ irũngo. Andũ marutaga ũira. Rĩu rĩngĩ hau ndaina rwĩmbo rũu rĩ, at least ndambia kwendia tũ CD na ngĩambia kũgacĩra wega. Kĩo maica makwa nĩmoka mambatĩrĩte. Rĩu njugaga hau no mũtũrĩre wakwa wambire gũcenjia wega. Rwĩmbo rũrũ rũkuma kũ? Rwĩmbo rũrũ rĩ, niĩ ani nĩ nemwo kũheana rwĩmbo rũu rwa Kĩara-inĩ. Nĩ nemwo nĩ kũheana rwoimire. Ndaikarire ũguo ndĩ wiki rũgĩũka ruothe ngĩrũina hakiri-inĩ. Niĩ mwenyewe. Ngĩrũina hakiri-inĩ niĩ mwenyewe. Rwĩmbo ruothe rũngĩũka, ciugo iria ndĩraka kwaria thĩinĩ wakwa rĩ, ngĩũria Mwathani nĩkĩ? Kumbe nĩ wĩira Ngai enda ndute wĩira wa kũgana mawĩko make marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa andũ. 2012 nĩguo warekondi rwĩmbo rũu rwa mbere. Rwa mbere. Warurekondi gũgũcoka ore okay. Nĩ ũraruta wĩra rĩu kũrĩa thukuru na nĩ ũrona tũbeca. Mbeca icio nĩ ũkũhũthĩra gwĩka audio. Gwĩka audio. Njoke ndute video. Warutire video o ndwaikarire atĩ ũrĩa mũndũ aikaraga nĩguo ũcoke ũrute video. Ndaruta 2012 video ndarutire tondũ rwĩmbo rũu ndarurekondire 2012 mweri wa gatatũ. Na gũgĩkinya mweri wa kanana ngĩruta video. Wandĩka rwĩmbo rũu rĩ, hena andũ kwĩra nĩ wandĩka rwĩmbo na nĩ wathiĩ studio kana hena andũ gũikĩria rwĩmbo rũu? Harũ nderire nĩgetha he mũndũ wĩtagwo Paul K nĩwe wa direct nginya studio ya gũthiĩ kũrecord. Kĩu ndamwĩrire na ngĩthiĩ ngĩrũrekondi. No ngakenera Ngai tondũ ndarũrekondi rwoimire rũkiuma ũguo. Kĩndũ kĩa mbere ndarũina kanitha-inĩ rwĩ audio ndendirie CD 70 audio nĩ favor ya Ngai. Cathedral. Cathedral. Ngĩigĩa 7,000 ũguo hea ngĩrigwo haiya ĩkumbe maũndũ nĩ macenjagia. Ĩmwe wendagia igana? Ĩmwe ndendagia igana. Na ĩyo nene audio. Kwa hiyo maica makwa magĩũka magĩcenjia. Yeah. Wow. 2012. 2012. Haya, hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ wambia kũruta wĩra gũgũcoka gũthiĩ atĩa ũrĩ kũrĩa thukuru-inĩ? Ndĩ kũu cukuru ndiatiga cukuru ona hanini kũruta wĩra. No ndĩraruga. Atungatĩri rĩu nĩ mambia gũkwenda na ũrĩ harĩa kanitha-inĩ. Ndĩ harĩa kanitha-inĩ. Yes. Members mambia kũnyenda. Kanitha yoka ndakinya 2014 ndeka launching. Ya rwĩmbo rwerũ. Gwĩka launching rĩ, Ngai onekana. Tondũ launching ĩyo nĩ yahire 250,000. Ũkũmĩkĩra kũ Cathedral? Cathedral. Presiding minister arĩ ũ? Hĩndĩ ĩyo arĩ Pastor Kamanya. Nĩwe warĩ kuo. Rĩu hau nĩho mũtũrũ wa maũndũ magĩcenjia Maũndũ mambĩrĩria gũcenjeria tondũ wona kanyamũ atĩ rĩu nĩ kagĩa kamũhuko atĩ ona ũngĩinũka nĩ wĩkĩraga kuo kega, nĩ wĩkĩraga gathuti kega. Kĩo maica makwa magĩkorwo marĩ. Nĩ ũgũthama harĩa ha 800? Hey, na no ikare. No ikare. No ikare. Yes. Rĩu ndoimire Kĩambiũ ngĩũka rĩu Bahati. Yes. Kanyũmba kega at least. Bahati rĩu kanyũmba kega. Rĩu ũrarĩha atĩa gaka? Kanyũmba gaka ndarĩha 45. 45. Na rĩu no igua rĩu wĩ comfortable. Atĩ gaka kanyũmba at least kega ona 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 ũngĩrengia mũgeni ndũngĩconoka. All right. Haya rĩu sorry ũhoro wa mwaka wa 2014 2014 nĩ weka album launch. Neka album launch. Ũgũcoka rĩu gũthiĩ atĩa thutha ũcio? Ndeka album launching maũndũ makwa maikara wega. Ndambia gũtungata kau ndĩ mũyuthi rĩu ngĩgocaga Ngai. Kuma hau gwakinya ndambata ndarĩkia ndatungata Ngai hau nĩho ndoka ndĩ mũyuthi ndarũgama ndahunjia rĩu ndambia gũtuĩka evangelist wa kanitha ndambia kũhunjia Ngai biũ 2014. Rĩu thutha wa kũlaunch rwĩmbo gĩa 2015 hau nĩho ndaingĩra ndatuĩka evangelist. Ũgũtuĩka evangelist na kanitha ũyũ wa APCA. Haya approach ya aciari rĩu mekwambia kuga atĩa kũrĩa gĩcagi? Aya kũrĩa gĩcagi rĩ nĩ ũrarĩa? He nĩ ndĩrarĩa. Ona arĩa mokire launching yakwa kuma gĩcagi rĩ nĩ kũmaka mamakire nĩ kuona nyitĩtwo nĩ andũ a kanitha wa Bahati Gathindũrũ na nĩ njokagĩria andũ acio ngatho mũno. Niĩ Bahati ona ingĩgathiĩ kũ ndikariganĩrwo nĩ kanitha ũcio to nĩ manduire Ngai nĩ amahũthĩrire makĩndua mũndũ. Makĩndua mũndũ ũngĩatĩkire mũndũ ũtangĩatĩkire ngĩtuĩka mũndũ ũngĩtĩka na handũ. Wonderful. Kĩngũria atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Bernard, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa makoragwo na wĩini thĩinĩ wao na makĩria thabarĩ ya wĩini kana mũndũ ũcio ũkoraga nĩ agatuĩka mũini no nĩ akoragwo akĩhũthĩka ngoma nĩ amũhũthagĩra na njĩra nene number one na drugs. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria tondũ nĩ ũiguaga mũndũ andũ aingĩ makiuga atĩ niĩ harĩa ndarĩ ndarĩ ũkombo-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria ngoma hũthĩre drugs ĩta a weapon kũrĩ andũ aya mangĩtwo nĩo mena ministry thĩinĩ wao? Thank you. Kĩndũ kĩa mbere Saitani kĩndũ maandĩko maugaga wĩra wake nĩ kũiya, kũnũha na kũraga. Steal, kill and destroy. Yeah. Correct. Kĩu Saitani kĩndũ kĩa mbere. Na ũndũ wa mbere nĩ akorwo akĩmenya atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ Saitani amba akamenya atĩrĩrĩ calling yaku kana thĩinĩ waku rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩka rĩ nĩ ũkũgĩa impact nene kũmũmomora. Kĩo kĩndũ kĩa mbere amba kũrehe andũ drugs. Tondũ nĩ drugs kuma ũkombo-inĩ wa drugs nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanyua thigara yaingĩra thĩinĩ wa thakame-inĩ yaku rĩ kwĩra kũmĩruta thĩinĩ waku rĩ nĩ wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa waingĩra njohi-inĩ thĩinĩ wa njohi-inĩ yaingĩra thĩinĩ waku addicted rĩ kũmĩruta rĩ nĩ kĩo Saitani rĩ nĩ amba amenya nĩ mũtĩ ũmwe nĩ amba ahũthĩra ũmwe wa gũkũhotomia ndũgakinyanĩrie wendi wa Ngai. No kĩrĩa gĩkenagia nĩ atĩrĩrĩ maandĩko maigaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ũkagacĩra mũndũ ũrĩa mũthingu. Kĩu mũthenya wakinyaga ihinda agoka akaruta mũndũ wake tondũ ũrĩa Ngai atuĩte nĩ ũgatuĩka no nginya ũgakinyanĩra. Ta rĩu ngũcokia hanini ta rĩu tũthoma rũgano rwa Jusufu rũgano rwa Jusufu akĩendio Misiri rĩ nĩ kĩoneki kĩoragagwo gĩa gũtuĩka mũthamaki. Nĩ arĩa nyina tondũ nĩ marigwo mwana mũnini rĩ angĩtũngĩmũinamĩrĩra atĩa nĩenda gũkũrehe nguonie no njĩra no rĩ no Saitani ũrahũthĩra ariũ a nyina nĩ tondũ mwanake ũyũ rĩ nĩonekana ena kĩndũ thĩinĩ wake. Kĩo no mũhaka mwĩke atĩa mambe mamweherie nĩgetha eke atĩa kĩoneki gĩthire. No ũgathiĩ maandĩko ona mamwĩke irima-inĩ Ngai no tondũ ndungata no Ngai nĩ abangĩte kũmwambararia rĩ ona mwĩke irima handũ ha kũmũraga rĩ mareci ũhoro wa kũmũikia irima-inĩ. Mamwĩke irima-inĩ rĩ handũ ha kũmũnina rĩ hakarĩ mũndũ kamwe ĩ kaĩ tũngĩmwendia rĩ guo handũ ha kũmũraga. Thabarĩ ĩno yothe tũraria rĩ kĩngũrie kĩũria ũgũcoka ũhikanĩrie kũ? Tondũ kĩambĩrĩria nĩ ũgĩtũrire wĩ mũthuri na wĩna ciana. Nĩ twakinya mwaka wa 2015. Correct. Na wambia rĩu evangelism kũrĩa kanitha-inĩ wa APCA. Ũgũcoka ũhikania? Ũga kũhikania rĩ ndahikania 2019 nĩguo ndeka ũhiki. 2019. O kũu kanitha-inĩ. O kũu kanitha-inĩ. Kũu nĩkuo twanire mũirĩtu wakwa. Okay, kũu no twatũganĩire itu aingĩ. Ũguo macarĩinĩ. Ũguo macarĩinĩ. Tũgana na ũyũ gatũgana na ũyũ. No Ngai agĩũka no Ngai ngwĩre he kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno na ngũkwĩra thaa ici na ngwenda mũthikĩrĩrie harĩa ona ĩkorwo wĩ mwanake wĩ harĩa. Gũtirĩ time nditũ mũno ta ya gũtua matua ya kũhikania. Cokera hau. Gũtirĩ time ĩkoragwo ĩ nditũ mũno ta ya gũtua matua ma kũhikania. Nĩwe wakinya ngoro yaku yuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndĩrenda kũgĩa na mũciĩ. Kĩo meciria maku matirahũra ũndũ ũngĩ, marahũra mũciĩ. Rĩu gũchoose mũirĩtu ũrĩkũ Ũrĩ mũgũikara nake. Mũgũikara nake nĩ ũritũ. No kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno korwo wĩ maru-inĩ. Tondũ niĩ njugaga nĩ mahoya matũmire ngĩe na mũirĩtu. Mwacemanirie kũ kanitha-inĩ? Tũtiraga kanitha-inĩ na ndarĩ meciria-inĩ makwa niĩ ona hanini ũrĩa ndahikirie. Nĩkĩ? Ndarĩ meciria makwa ũrĩa ingĩahikĩtie rĩ, ũrĩa meciria makwa rĩ, tiwe ndahikirie. Ndahikirie ũngĩ itecirĩtie. 2019. 2019. Good. Tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndekire rĩ, no njugaga nĩ Ngai wathurĩire. Tondũ ndathiĩ ngĩra mwathani, njoka mbere yaku Jehova. Nĩguo ndamwĩrire, thĩinĩ wa thimo ũranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũgĩte na mũtumia nĩ agĩte na kĩndũ kĩa goro, nĩ gũtugwo atugĩtwo nĩwe. O thĩinĩ wa thimo ũkanjĩra wega, atĩ mũtumia ũrĩa ngatha oimaga na kũrĩ we Jehova. Ũngĩhe mũtumia mũru, no ngakũria kĩũria kaĩ Ngai, kaĩ waragia maheni. Icio ciothe Ũgũkora Ngai na maandĩko, tondũ maandĩko nĩ mũmae, we nĩwe ũnjĩte nĩ ũheana mũtumia. Good. Ngai ndĩrenda mũtumia, mũirĩtu ũgĩtuĩka mũtumia. Na wahe wa ũkanyarira, nĩ ngakũria kĩũria. Wow. Gũtirĩ mũirĩtu ingĩahikirie hĩndĩ ĩyo rĩ, mũirĩtu ũcio arĩ mũirĩtu mũru mũno. Arĩ na mĩtugo maũndũ maingĩ, mawaganu maingĩ mũno. No Ngai nake akiuka mũirĩtu nĩ atĩ nake yuthi na ndiramũtaũka, no itua rĩokire rĩmwe mũthenya ũmwe ngĩona mwathani, ngĩigua ngoro yaigua wendo wa kũrĩa mũirĩtu ũcio. Ndamwarĩria, tũtiaikarire, tũkĩmenyana na tũkĩingĩra na wendo. Kumbe nake arĩ o kũrĩa, arĩ o maru-inĩ. Ngai nake no amũhũthĩra tũtiramenya. All right. Tondũ twĩ yuthi-inĩ rĩ, kĩangenagia twĩ yuthi-inĩ mũno rĩ, ingĩendia, okay, tũrauma yuthi rĩ, nĩ twendaga kwĩhe hinya, tũgaikara hau, kĩo nĩ andehagĩra cai mũno. Andehera cai, no niĩ ndiĩra wĩra. No reherwo gacai kidogo. Ĩĩ, cai tũkae yuthi, ngaheo gacai. No gũtirĩ cai nĩ ũrathoma. Niĩ ti cai ndĩrathoma onakĩo, nakĩo, nakĩo. Hakiri ciĩ harĩ ũrĩa. Hakiri ciĩ harĩ ũrĩa. No rĩu rĩ, kumbe mwathani abangĩte ũyũ. Rĩu nĩ twakĩmenyana nake. Twamenyana nake 2018. Twaikara mwaka mũgima. Twambia maũndũ ma ũthoni 2019. Ngĩthiĩ ũthoni, ngĩũka ngĩka pre-wedding, rĩu nginya gũka gwĩka ũhiki. Nginya gwĩka ũhiki. O kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPC. Kanitha wa AIPC. Mũtũrĩre waku gũcoka rĩu gũthiĩ atĩa? Reke njuge hĩndĩ ĩyo, kwanza hĩndĩ ya ũhiki rĩ, ta niĩ ũhiki ũrĩa ndekire bahati, gũtirĩ gwekwo ũhiki ũngĩ ta ũcio wekirwo. Nĩ rũkũ nĩ Ngai arutaga wĩra. Na andũ nĩ mokaga kuona. Ta mũciĩ andũ moimĩte mũciĩ gũka kuona Irũngũ wa Njoki agĩka ũhiki. Na no igua nĩ kũ ũrawĩkĩra. Nĩ kũ ũrawĩkĩra. Cathedral. Cathedral. Then njoke gĩkũmakie ũrĩa Ngai ekaga. Ngari ĩrĩa yanguĩte ũhiki-inĩ ndakuĩtwo na jeep. Jeep. Ona moka marora nĩ Irũngũ nĩ ngari ĩrĩkũ ĩrakua mũhiki na nĩ ĩkuĩte Irũngũ. Gatiga history ya Ngai. Na nĩ njokagĩra mũno mũndũ wĩtagwo Suma tondũ nĩwe wahire ngari ĩyo yake na ndandĩhirie kĩndũ onake nĩgetha agacĩrie igongona rĩakwa, nĩgetha ahumbe riri. Yes. Kĩu nĩguo njĩraga andũ atĩ gũtungata Ngai rĩ, nĩ nyonete baita nene mũno ingĩaria. Kuma rĩrĩa ndambia gũtua itua rĩa gũtungata Ngai na ngĩhonoka, nĩ kũrĩ wĩra mũnene ingĩra atĩ kwa Ngai gũtirĩ hathara, nĩ baita ĩkoragwo. Wow. Nĩkĩo mũndũ oigaga atĩ kwa Ngai gũtirĩ atĩ na kũu nja kwĩ baita. Gũtirĩ, gũtirĩ. Haya, mũtumia kũrũ nĩ arambia gũkũnyitĩrĩra nginya ministry. Nginya ministry. Ũrĩ kũrĩa wĩra-inĩ wa kũruga? Ndogo wĩra wa kũruga. Ĩĩ. Ndaingĩra wĩra-inĩ wa kũruga rĩ, nĩ anyitĩrĩra na twakĩhikania. Kuma twahikania rĩ, Ngai atũrathima. Twagĩa kana. 2020. Yes. Hĩndĩ ya corona. Hĩndĩ ya COVID. Ya COVID. Correct. Twagĩa kana. Ndio kũrĩa rĩu twamba twarũgama. Kĩhinda kĩu gĩothe nĩ twamba kũmaĩra mamba mahingwo. Rĩu nĩkĩ ũgwĩka? Oh, ai, kothi ĩkĩrĩ moko. Kothi ĩkĩrĩ moko. Ĩ haha. Ĩ haha. Nĩ gũthiĩ kũgũra indo na gũthiĩ kwendia. Ĩĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo kwagĩa na mbia nyingĩ mũno. Aya. About ũrĩ rĩu kũrĩa Bahati. Ndekũrĩa Bahati. Na rĩu nĩ twarĩkia nĩ kwahimba kwahingwo. Nĩ maikara mũciĩ. Ũgwĩka atĩa? Nĩ ũikara hau? Nĩ ũgũikara hau. Na no ũguo mũtumia nĩ agĩa mwana. Nĩ agĩa mwana. Nĩ ũkuona ndũkũruta wĩra atĩ mũthemba wĩra ũngĩ. Ai, niĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ skundi. No ndarĩ ngĩũka na ngiri ciakwa 3. Atĩa atĩa? Waka na ngiri ciakwa 2. Tu nĩ wĩra ndarutire hĩndĩ ĩyo yothe. No njuge Ngai nĩ nyonete Ngai na njĩra nene mũno. Thĩinĩ wa wĩra ũcio wothe wa ũtungata wothe. Na rĩu haha wĩ maũndũ merĩ, wĩ mũtungatĩri na wĩ mũini. Na ndĩ mũini. Kũrĩa Cathedral. Haya 2020 nĩ wagĩa mwana waku wa mbere. Maũndũ rĩu nĩ macoka mambia kũhingũka kana mahana ta mekũhingũka. Nĩ ũgũcoka wĩra? Okay. Ndigwamba gũcoka wĩra. Tondũ ririkana nginya kũrĩa mathukuru nĩ mahingĩtwo. Nĩ mahingirwo. Yes. Kĩguo ndamba kũruta wĩra wakwa field. Ndaruta wĩra wa field, ndĩrenda wĩra wa field. Nginya ndakinya handũ nginya mwana wa kerĩ oka. O ngĩruta wĩra field nginya ihinda rĩrĩ nĩguo ndĩracokire rĩu wĩra wa cukuru wa ngari. January ĩno. Wow. Tondũ niĩ mbere ngwenda gũkũra kĩndũ kĩa mbere. Harĩ ũndũ ũmwe ta kwĩhokera Ngai maũndũ. Tondũ niĩ tũkĩrũga mwaka rĩ, ngĩra mwathani ũndũ ũmwe tu. Ngai, mwaka ũyũ nĩ ndarũga, ndikũkũhoya maũndũ mangĩ, no ngwenda wendi waku wĩkĩke in life. O ũguo tu. Thimũ ndahũrwo ndĩ gĩcagi. Evangelist, twenda mũndũ wa ngari rĩ, nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũgũka. Thukuru-inĩ ũcio? Cukuru-inĩ oro ũcio. Ngĩcoka oro kũu. Rĩu nginya thaa ici no kwenda kũruta wĩra. Driving license woire rĩ? Ndekire 2018. 2018. Wow. Hey, mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Bernard Irũngũ. Na wakĩigua atakĩrĩ nganja irĩ ho, Ngai angĩtua kana Ngai angĩtua gũkũhe favor yaku kana Ngai angĩtua gũkũhe kĩrĩa gĩaku, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe akoragwo agĩtigana thutha kuona atĩ Ngai nĩ wa matha maingĩ. Na no waigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Bernard na no waigua ũrĩa agĩtũtarĩria kũrĩa aumĩte, kũrĩa ũrĩa amenekete na ũrĩa onekanĩte gũkorwo anyararĩtwo na njĩra nene mũno. No mũini wa rwĩmbo ũmwe nĩ akiugire atĩ Ngai nĩ akumaga thĩna na akautua kana agatua thĩna ũcio agatua wĩira. Ndĩrenda gũthomera ndũmĩrĩri cigana ũna haha mwena wa Facebook na hatakĩrĩ nganja irĩ ho ndiũĩ kana in the meantime nĩ ngũkorwo ngĩgĩteithĩrĩrio na thimũ ĩngĩ na makĩria. Good. Nĩ gũkorwo ngĩteithĩrĩrio na thimũ ĩngĩ ngorwo kana ngorwo ngĩgũthomera ndũmĩrĩri icio cia kũrĩa mwena wa Facebook. Ndona andũ matiganĩte magĩthiĩ na mbere na gũkĩandĩka ndũmĩrĩri cia gũkũ magĩkiuga nĩma gathabarĩ gaku gatikoretwo ge kahũthũ. Ngwĩciria aya nĩ andũ makũĩ mũndũ ũgwĩtwo Evangelist. Aya nĩ andũ makũĩ, koguo producer wakwa tafadhali nĩ ũkũndeithia na thimũ ĩngĩ ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio. Haya, rĩu nĩ gũthiĩ tũthiĩte ũũ wega. Reke tũranie atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwa kerĩ rũgũkĩra. Rwĩmbo rwa kerĩ rĩ, rwĩmbo rwa kerĩ ndoka kũraha maĩko ma Ngai onaruo. Rwĩmbo rwa kerĩ rwokire ndaruta 2012, rwĩmbo rwa kerĩ ndoka ndaruta 2018. Ndaruta CD ya kerĩ. Ndaruta 2018, ndoka ndaruta ya gatatũ 2022. Good. Yeah. Na approach ĩno rĩu kũhana atĩa? Rĩu kũrĩa kanitha-inĩ nĩ wamũkĩrirwo biũ? Kanitha nĩ nyamũkĩrirwo biũ. Nĩ kĩndũ kĩa mbere. Yes. Ũndũ wa mbere ndĩ mũtungatĩri, nĩ ndĩrarũgama mbere na ndĩrahunjia. Yes. Andũ nĩ mambia gũkwenda biũ. Andũ nĩ mambia kũnyenda. Gĩthima kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩraruta Nĩ kĩambia gũkinya, nĩ kĩambia kũruta wĩra. Yes. Na nĩ ndambia kũhota kũ deliver kiugo kĩa Ngai. Yes. Kĩguo andũ nĩ mathiĩ mamenyete. Kanitha ta rĩu Nairobi yothe rĩ, ya kanitha cia indi ciothe, nĩ manjũĩ Evangelist Bernard. Yes. Tondũ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekire atĩa? Ekire thĩinĩ wakwa. Yes. Yeah. Wow. Ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri ici haha na ngwĩciria nĩ ngũkorwo ngĩgĩcithoma o ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Na ndĩrenda nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia nyĩmbo ciaku cigana ũna kumanagia na ũrĩa maũndũ magĩthiĩte makĩhanĩkaga. On that note, Evangelist, harĩ na andũ makoragwo na passion ya kwambia thabarĩ yao ya ũini na tũtanaingĩra hau rĩ, one of the biggest lesson ĩrĩa ũthomete kũgerera your life history nĩ ĩrĩkũ? Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kana ĩrĩa thomete nditũ, Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Mũtũrĩre waku wa we kuma kũrĩa umire gĩcagi Murang'a ũgĩũka Nairobi na atĩ ũmũthĩ nĩwe wĩ haha. Kaũndũ karĩkũ ũthomete? Nĩ tũingĩ ũthomete. Twĩre tũmwe twa maũndũ tũrĩa. Kaũndũ kamwe thomete rĩ. Yes. Nĩ atĩ ndũkaneire. Kĩndũ kĩa mbere. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ndũkanakue ngoro. Yes. Tondũ kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa weira rĩ, ndũngĩhota gũ face maũndũ marĩa ũrona mbere. Tondũ ndũngĩkinyana. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ngwĩre rĩ, niĩ ndikenire gĩthomo. Tondũ ndakinyire class 6. No gĩtiatũmire gĩtuĩke atĩ kĩhingo. Nĩ atĩ ndũkanakinya harĩa Ngai endaga. Ndikanakinya Ngai endaga. Niĩ hatirĩ handũ itangĩthiĩ o ũguo ndĩ. Tondũ ngoro yakwa nĩko ĩtĩkĩtie. Yes. Ngai arĩ mbere yakwa no ndĩkinyanĩra. Good. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, yani guoya wa maũndũ ndikoragwo. Nĩ ũkoragwo wĩĩtĩkĩtie. Ngoragwo ndĩĩtĩkĩtie. Correct. Nginya hau nginyĩte ũguo rĩ, nĩ kwamba kwĩĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai angĩka thĩinĩ wakwa. Na mũtũrĩre waku. Na mũtũrĩre wakwa. Yes. Kĩo no njuge mũthikĩrĩria hau ona ĩko e hau onake. Akinyĩte handũ nĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere ndagakue ngoro. Ũndũ ũrĩa aigua ngoro yake no ende gwĩka rĩ. Yes, nĩ eke. Angĩkorwo nĩ wagocithia Ngai rĩ, nĩ eke. Gĩkaga kĩndũ kĩa mbere rĩ, Caitani nĩ atũgaga kaũndũ kamwe tu. Ũreka kaũndũ gaka na ndũthomete. Good. Ũra expect no ũkinyanĩre harĩa tondũ ndũthomete. No Ngai angĩtũkũigĩrĩra favor yake. Tau niĩ ndũgamaga ngahunjĩria. Gũtiramakania. Yes. Andũ nginya athomu na mena mandingiri. No ngaria kiugo makaigua. Wonderful. Kĩu nĩ kĩega. Hau nĩ hega. Ngaria kiugo yes. Makaigua. Correct. Nena ndingiri. Yes. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai rĩ nĩ andurire. Tondũ nake no nĩ ndenda gũturĩka. Nawe no ambire kũgera kĩndũ gĩgwĩtwo karũgano. Yeah. He karũgano karĩa wagereire. Nĩguo ũtuĩke mũndũ. Nĩgetha Na nduĩke nĩ mũndũ. nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ mũtungatĩri mage gũ trust kĩndũ gĩtagwo process. Atĩ mũndũ agekora nĩ aragerera kaũndũ no ndarenda gwĩtĩkia nĩ Ngai ũramũruga. Kĩrĩa okay gwĩtĩkia andũ aingĩ nĩ maremwo nĩ gwĩtĩkia. No he kĩndũ kĩmwe no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũkristiano kana ũĩ Ngai rĩ. Yes. Nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ kaũndũ gaka ndĩragerera rĩ ndĩragerera gĩtũmi kĩa Ngai. Yes. To maũndũ mothe ti ngoma. Nĩguo. Ti ngoma. Kaĩ Ayubu agĩthĩnio rĩ ti ngoma. Yes. Ngai nĩ wambĩte kũheana rũtha. Nĩguo. Nĩgetha anyarirwo no onanie hinya wake thĩinĩ wake. Good. Kũrĩ challenge tũgerera thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ona mathĩna tũgeragĩra rĩ, tau macio ndakwa mothe ngereire mothe rĩ, marĩ gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai. In the will of God. Na nginya mothe ndiagereire oro ũguo tũ nginya haha nginyĩte rĩ, Ngai endaga gwĩkĩra testimony atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkanya ũrĩa na Irũngũ wa Njoki ũrĩa twamũĩ rĩ, thaa icio harĩa akinyĩte rĩ, ona niĩ no ngakinyanĩra. Na andũ makauga ndĩrenda Ngai wa Irũngũ. Ndĩrenda Ngai wa Irũngũ. Tondũ mwathani arutaga wĩra na testimony iria agwĩkĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Perry Kamaga kuga our very own Bernard Ngai nĩ akũrutĩte haraihu na nĩ aragũtwara haraihu. Ũngĩ agakiuga etagwo Ann Mũkũga akiuga Bernard Irũngũ wa Kĩara-inĩ is a great testimony. May God continue lifting you and more blessings. Mũndũ ũngĩ wĩtwo Peter Nyokabi akauga our one and only Irũngũ ũgũthiĩ kũraihu mũno gatagatĩ ka andũ aingĩ. Atĩrĩrĩ tũgĩũka gũtiria tũtanaigua rwĩmbo rwaku. Kana twambe tũigue rwĩmbo rwaku tũgĩcokereria tũkĩrutũrania atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩ harĩa ũraigua ta akuĩte ngoro. Na nĩ aigua rũgano rwa Bernard. Na no wende kana no wende gũkinyanĩra ũguo na amenye Ngai njĩra ĩrĩa ũmũmenyete tondũ no mũhaka mũkorwo nawe ndũgũ ĩrĩa mwĩnayo na Ngai nĩ ndiku na nĩ nũmu. Angĩka atĩa? Tondũ thabarĩ ya wĩtĩkio Bernard ti hũthũ. Na kwĩra mũndũ wĩtĩkie hatikoragwo harĩ hahũthũ. Hatikoragwo hahũthũ. Ndakwĩra wĩtĩkie na ona niĩ ndĩrakwĩra na waya gũkorwo na ndĩ na thĩna ona niĩ ndiũĩ na no gwĩtĩkie njĩtĩkĩtie. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩigua nĩ ũka gũtwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ta ũcio rĩ tũmwĩkaga atĩa tũmwĩraga atĩa. Mũini wĩ hau ũreyũkĩrĩria. No gwa kahinda gaka mwĩroreri wakwa reke tũigue rwĩmbo rwa mũndũ wĩtwo Bernard Irũngũ tũgĩcokereria tũke tũkorwo tũgĩtiriha ndereti ĩyo kuona atĩ nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ gathabarĩ-inĩ ga gũtuonia ũrĩa thabarĩ yake ĩkoretwo ĩrĩ. Na kĩngwĩre mwĩroreri wakwa no igua kiuga wega atĩ ona anahũthĩra nginya ndawa cia kũrebia no ũmũthĩ nĩwe ũyũ. Mbara ĩno ĩkoretwo kuoya nginya na ndawa cia kũrebia nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ maũndũ maya no makorwo makĩhotekeka na Ngai angĩkũhũthĩra ndakũmaka kana gũtimakanagia kũrĩa umĩte kũrĩa ũciarĩirwo ũthomete nginya ha Arĩa mona Biblia-inĩ ahũthagĩra andũ arĩa ũtangĩeciririe kana atĩ mũndũ gwĩtwo Bernard nĩ tuonete instance Ngai akĩhũthĩra mũndũ ũtangĩeciria no tũhe rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Joseph ona mũndũ ta Daudi arĩ mũragani no hau nĩho Ngai augire this man after my own heart na andũ angĩ ta Jefitha othe makahũthĩrwo nĩ Ngai ona matetũmaga matetwo matigagaga indo cia ithe no Ngai agatũma tondũ ĩno nĩ ndakwa akamũgĩrithia kũrĩa arĩ agoka atuĩka mũthamaki. Ngai kũhũthĩra andũ anahũthĩra andũ aingĩ matoneka ta makĩki. Bata wa kũrũmia wĩtĩkio nĩkĩo tũkĩdownloadagĩrwo nyĩmbo icio tũranie atĩrĩrĩ hau tũgũtigĩire bata wa mũkristiano kũrũmia wĩtĩkio nĩ ũrĩkũ? Bata wa mũkristiano kũrũmia wĩtĩkio rĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kwamba kwĩhoka Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ kana ũndũ ũngĩ ũngĩtũria mũndũ ta gũkorwo wĩna mũthingi wa ũkristo thĩinĩ waku. Nĩkĩ? Tondũ Ngai rĩ nĩwe ũthondekagĩra andũ njĩra ya maũndũ maitũ mothe na gũtirĩ handũ ũngĩkinyanĩra Ngai atarĩ thĩinĩ waku. Kĩoguo nĩ wega mũkinya ũndũ wa mbere mũkristiano kũgĩa na mũthingi wa ũhonokio thĩinĩ waku tondũ ũhonokio nĩ ũcabi tondũ niĩ njugaga kũhonoka nĩkuo ũcabi irathimo ciakwa as long as ko ndiahonokete bado na thaa ici ingĩrĩ ona kũu rebi-inĩ arakorwo ingĩakuire no hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire nĩguo ndonire njĩra na ngĩona ũtheri tondũ gĩtũmi gĩa Kristo gũkua rĩ okire atuĩke ũtheri witũ. Wona atuĩke ũtheri witũ na hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa ũhonokio ũcio rĩ Jesu nĩwe ũtheri. Jesus is the light. Kĩoguo ũgeraga njĩra ya ũtheri tondũ nĩwe ũragũtongoria hĩndĩ ĩyo tiwe ũretongoria. Na kĩngũria tĩrĩ mũndũ gwĩtwo Bernard tũrĩ o hau rĩ harĩ na mũndũ wĩ harĩa na tũkũ nĩaremetwo gũkorwo kuma mĩnyororo-inĩ ya njohi gũgũthiĩ atĩa kana ndawa cia kũrebia general? Kĩndũ kĩa mbere kĩingĩra kũmwĩra mũthikĩrĩria wakwa e harĩa nĩma nĩ ũritũ kuga mũndũ atige njohi oro ũguo na thigara icio no nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gũtua matua. Thaa ici ũguo ingiuga nĩ ngũtua matua ma kuma haha ndue matua Ngai nĩ atwanaga hamwe nani. Ngwĩre thĩinĩ wa marĩko andũ arĩa marĩ andũ a mangwana rĩ marĩ nja wa itũra maingatĩtwo nĩ mango no andũ makena tũgũikara haha no tũrĩkua na tũingĩra thĩinĩ no tũrĩkua no kaba tũthiĩ thĩinĩ tondũ kwĩna irio no tũhonoke. Magĩtua matua ma gwĩka atĩa? Ma gũthiĩ. Na matua matua ma gũthiĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai oire itua rĩa kũmongerera hinya wa kũhota. Kiugo nake mũthikĩra mũthenya wa ũmũthĩ tie gũtũruga atĩ hĩ haha atĩ niĩ nĩ ndaremwo gũtiga njohi nĩ itua ũgũtua rĩa kuga atĩ niĩ ndikũnyua rĩngĩ nĩ ndathi itua rĩa gũtiga ũmaraya nĩ waremire nĩ gũtua gũtua rĩa kuga atĩ nĩ ngũtiga ũmaraya rĩu ndungatĩre Ngai. Na Ngai ona ngoro yaku nayo nĩ watua matua no mwaka arĩkũhe hinya wa gũtora. Haya, ndĩrenda tũigue rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Evangelist Bernard Irongo tũkorwo tũkĩigua rwĩmbo rwake na atakĩrĩ nganja ĩro tũgĩcokereria tũkehe tũtirihĩte tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, director wakwa rĩu ũkwa akĩnjĩkĩra rwĩmbo rũu tũkorwo tũgĩkĩria naruo tũgĩcokereria kana nĩ tũracokereria. Itherũ wende wĩkaga Ngai na ma nĩ ũnjĩkĩire kuma rĩrĩa ndaciarirwo Ngai ũtũire wĩ mwĩhokeku nĩ ũtwaranĩte na niĩ Ngai nginya ngahotana. Itherũ wende wĩkaga Ngai na ma nĩ ũnjĩkĩire.